kawaida mwamukeri Ora wa Njung'wa Kihenjo ri ngorera mbete na tha wari undu wi una waragia undu uramenya uria urauga undu ongeroga maigoti-ini uge ukenyona ngigura waragia undu Njung'wa ni ratunogora ti ni ranogora andu we tigana nayo no thogono ire kwega thogono itu chonjo thogono ire thogono itu chonjo ndokira nigwe chonjo bio ndokira wega uguo ngenia ndeto ndokira wega uguo gutuma na maundu maingi kanyamu koyo kanyamu karaga kwanirira andu a thogono yi mundu toete nduma namba mundu toete nduma namba athioe tondu citigarete thiko nini watangatho wega muno Hitheta thiko ta 10 na manja ndona andu maumururuka guo ri nie ndarika nie ndiconjo ni njoete ndauma tondu githa kiuma kiega ira mbura ndina ringana wega na tuboga turia ndirakuraga ni tunini oi ni tukuhoha ndaharuka kuria kianda ndoka na mai ndaitiriria ndahingurira ng'ombe yakira uguo mburi nacio ri ndatiga igire hau to igire tondu we ngina ikwa kandira itagwo mungi ewo imira bara Ndio tokumira ndaumira ndatiga kiria maundu mega wabata githogoro ni kwega no ngeithi ko matire marathenga kameme-ini ogwigwa maniriirie ndaigwa maniriirie deputy governor wa Kiambu ndaikira triple S ndagiuka riu tucanjamuke nginya riria ciri handa thaa 7 deputy governor tugiuka ngari ya twaingira ri ni ndaigwa akiaria auma guku na ndagia makaria na gatonye na ndaigwa ni agweta ofisi yake ri kwende itetwo mai makehura kana kwenda itetwo mai na akiuga we mwenyewe ri hindi gutiari hindi ya mbura ndo ngikiuga atiriri mai andu maraingirira kuri iguru magaiteka ki ofisi maitirwo no mai maure mai maure ke njuge murigwa professor nita professor to no igwa ofisi murigwa gutire no igwa ningi ofisi ni gutire muferevi na no igwa kwena mai mai mayari tiate ni mai aige uwo ni andu teri atatu magire haria ciri cioro kurigana omi uria wena kurigana ni githomo giakwa na niguo kwenda ofisi ciothe na kundu guothe ongo ni hana hagekirwo karubau hakandikwo toilet gents na kou sisi na kou uguo kundu guothe kurahuthirwo ni muingi gukorwo kwandikitwo tiga riu mucii ndu andu ni moi no taru ongo ni ta ofisi teo deputy governor karubau kou ke bata muno koguo ni gekwendwo kagurwo na mbeca ici itigarite kamandekererio hau niguo andu matikahingitwo to maundu mangikinya hau tutinahota kumuigua wega to maundu megukinya hau ri nuku kuonania andu acio ni mathumbukite muno ungigakinya ati no nginya mathumbukite muno no we maundu mange ndigweciria ni agweta undu ungika no ni auga riri ni auga ni horio horo wa marihi makira ni mongereirwo marihi ma ni horio horo wa marihi ma mongereirwo makuriha license auga ni mongereirwo orio auga ongo ni mongereirwo ri basi no mega mbeca igukiuma ku ni ndaigua gweta ni mongereirwo no kai urithio ndania wera na governor ukeigua deputy mautithania ni monanaga mundu ofisi yake monanagira riri monanagira ngathiti-ini uyu akono ahuritwo mbica mationanaga mundu raini yake ruta wira mundu ni akinya raini yake mundu agaraga raini yake na no wega tondu riri we nduthio thukome mwena uyu na ni thukome mwena uyu tucemanie kuri aruti aria makugaga wira matarihitwo ri ni makurihwo matirarihwo agukoringana nake ri auga ni meguikaranga muno auga aruti wira aria matarihitwo anga merie iganona au ni megwetangirira au nda kuga atiri ni hinya mbeca ikorwo ikioneka
tondu rwa mĩaru mbeca rĩ no nginya ciambe cithie cigicoka riu cianjie gucoka ciambe ithie icoke na nĩguo gĩcoka nauga meyumĩrĩrie rĩu na mũndũ no akĩanjirie kaũndũ kangĩ ũkĩrutaga wĩra oku na ũngĩaga kũrĩhwo rĩ nĩ ũkũhota kũruta wĩra ndũngĩhota koguo nona maũndũ mahota kũrũgama na nĩ kũiguĩte atĩ nĩ akũrĩtio kĩ Mheshimiwa Moses Kuria nĩ araigĩte resign nĩ araugĩte nĩ akũrĩtio guo deputy governor igatea deputy governor thutha wa kũrio wa kwĩrwo atĩ Mheshimiwa Moses Kuria nĩ araugĩte deputy angĩhota a resign nĩ auga ndangĩ resign orio nĩkĩ we ũra resign ũrĩa agĩkũ ona konowe Ngai no we tũteithie tũgũkiuga atĩa nĩguo tondũ ũguo nĩguo gũkĩhiana rĩ ũguo nĩguo kũhana na ithuĩ ofici itũ ndĩrĩ kĩrĩ na maĩ rĩ ithuĩ gũkũ gũtirĩ maĩ reke tũgĩcanjamũke ona gũtarĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere itarĩ ho na ndĩrona ta gũkũhingũka mwaka ũrĩa Ngai arabanga ai ndĩrona ta gũkũhingũka ithuĩ tũkendia mũirĩtu nĩguo tũgakorwo harĩa nyambe ndĩmũrie atĩrĩrĩ tambo imũrore inyuĩ muoka mbere ya mwanake na airĩtu acio mwena ona tarĩ mũkabira ũrĩkũ na atumia icio ndĩrona tarĩ mũthũngũ ndĩraiguĩra gathitima gũigũrwo ũguo aca terepathĩ we ũkwenda mera ndĩraigua ndĩmere atĩrĩrĩ nĩcio ciehumbaga ũrĩa citarĩ thĩna mũndũ akĩhumbania ũrĩa arenda ndũngĩigua magĩkũria ndĩmere inyuĩ tambo imũrore wega mũno athik mang'eng'aka ng'eo adikang manikang ningo pio ang'eng mating'aka style kũu nĩ kuga atĩa tarai kana he mũndũ wĩna njuĩrĩte ĩno ĩna ngaro ĩno munjira commentaini kana mũkũhota rĩu mũgatwara ta cigana ũguo nĩ ũndũ wa commentaini ĩni hau inyuĩ mũgetia akĩrĩgio tũgetia rĩu ũgakorwo nyũmba ndigagĩkorwo nyũmba nyambe njuge ũhoro wĩgiĩ njuĩrĩ hĩndĩ ongera rũnja ndũkarie mũndũ enjaga igoti nĩ mwĩre njuĩrĩ nĩ twĩtia 40,000 rũnja anjia kuga atĩ nĩ ndathũkio thoni tũthihe ndwara njuge orwara 8,000 ngari cio magakorwo mokĩte nacio magacitiga kũu rĩu nguo nacio na tũtangĩmarĩhia goro tondũ ngora ndĩhũthĩkĩte nene tũkuo tũni gakuo kamwe tũkatia ciringi 200 gakuo kau ke ciringi 200 tondũ ta ngora ya ngacibũ hau nĩho tũngĩka atĩ hau no mandĩra mũnyaka we ũkĩthi ndũngĩaga mũndũ ndũngĩaga mwanake wĩna indo wega indo ici mũndũ ũraroko na gĩkĩ nĩ kĩa weki 68 na mĩaka ĩrĩa ya Bible nĩ igana nĩ kĩrĩa ya Bible nĩ 70 mũikare mĩaka ĩna akũre mũndũ gĩikara nake na mũndũ gĩikara nawe maica nĩguga atĩ mũndũ ndigĩte at least na mĩaka 6-7 atũre na thĩna nĩ mũndũ wetha hau ũguo 83 na ite ũguo mũikare nake hau ũguo mĩaka ĩrĩ 3 na akũre iria ũkĩhimbita indo tũkũhe mũno nĩũĩ ithe ndiakũria othi wa mũcaina ndwatĩrire ndĩa maũndũ maingĩ nĩ ona ndatukanĩire mũcaina ndũngĩ maingĩhire gũkũ ara maceri gũkũ tene megũkũ nĩ ingĩ mũno hecori nĩ twathiaga na ikuru haya mũcaina rĩu mũndũrũme mũhiki ũrahika gũkũ kana mũndũrũme ũrahikania gũkũ ithuĩ twatwarĩte mwanake mũcaina mwanake mũcaina wa thũgũnũi twathũgũnũi nona harĩa kĩanda harĩa rami-inĩ harĩa ũguo andũ arĩa marutaga wĩra thũgũnũi-rĩ nĩ moaine nake mũgĩtwo rĩu arahikia mũgũkũ mũcaina
Araikio mucaina. Na kenda ciarä kä matikä na ikuru. Aya koguo nä agå tene. Nä agå tene. Rä u acio rä acio twathiä rä å hå thoni å rä ndwahä tå kire no ta wa gå kå å rä a må thiaga må gaikanä ria moko tondå indo iria metä tie rä tå tiahotire kuona ciothe twathiä rä na indo ici titwaragwo atä mbeca indo na nä å mbåri ya bibi rä u kå rä a rä kå twathiä ndå caina metagia indo iria makä hå thä raga tarä ona kå rä a rä twaga mbåri å getio irigå gathaia gatora mä ra kä rä a kä rä agwo kå rä a hina irebe mä ra ithä tiguo må gå ka ngånia rä u gå kå gwa caina iria twetä tio rä tondå twahotire gå thi nacio ciothe rä tondå twakå rire thaa 11 rå cinä må tä tie kä hembe kä a å kä aca ciana hä matihå thä raga twetä tio na nä twarä nacio twarä na mbä ya kiro 100 twarä na ciå ndoo 2 arogi ciana ndå gå tirä kä ndå matarä aga kä a magå rå mana tiga metha na ngari kä ndå gäothe kä a magå rå mana caina rä gå tirä kä ndå matarä aga twarä na nyau 220 aya twarä na ngui 703 na twarä na thuraku iria mendaga rä tondå mä rendaga thuraku rä nä cio catå mire å thoni å tuä ke nä wakä tondå mendaga thuraku nuthu no rä twarä na thuraku nduramu cigana twakinya rä thuraku ikenyiha gå gä tuä ka no twoke na indo no gå coka na indo magå rå na ngui ici nä ikå nogete iå nä gå coka nacio rä u no twathire gå kä oneka kå ndå kå rä a cingä ikara nä gwakwa ciäkerwo kiugo no må ndå å ngä hota Njung'wa We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.